niraberia gutu vindicate kana kugora togete nema nyamu ino ndiari about peace nimwe tokinyira handu tukimita bemba baba ikuru riu nironeka urugari uri rehete na marakara mari rehetwo ri gutire kunyitithania tondu uri kuhuruja no kuhuruja na huruja riu no okiwa kuhuruja mweshimwa kahuria wena kumaanisha irahuruja andu ariku irahuruja maundu megie uthii wa na mbere irahuruja maundu megie urumwe wa bururi kana ni thayo ungijuria BBI gutire undu no umwe ehotete kunyitithania tiga andu eri kana family igiri kana tarero tuge kana andu aria marakenda guthii na mbere gwatha ni tondu makinyitite ru makona no nginya no kende mundu mandwarire mundu megie handshake ndiraberia oro handshake guthii BBI tondu maya ni matunda niguo no ngena itunda riro rakuringana na meri ya BBI ndiari miega niguo tondu tugirio kemiriria BBI ni ukahande gethe tunyitithanie niguo yokahande gethe nyitithanie andu amwe no te guthii mbere magitwathaga na ungirora uri thiite ni gwakinyite andu gwakioneka ta munini wa buru tari uyo rakihuru na magikira makiuga na magetete na makauga ithuĩ wĩra witũ nĩ kũnyitithania bũrũri no ekwahe mũndũ ũtarenda rĩ tũtirĩ na thĩna na akĩambĩrĩria kũhana mũnini wa bũrũri tarĩ ũrakĩrwo nĩwe ũtarenda no rĩu kũringana ũtuonete kiumia gĩthiru rĩ seneta wakwa nĩ araingatwo rĩu enjĩra mũrango-inĩ umĩte ndaigatĩtwo no kwakĩrĩkana nĩ kuma umĩte karũgano gaka rĩ nĩko gathiĩte ka mbere twakambĩrĩirie rĩ koguo akirie gũkinya nja maya nĩ makinya makinye rĩngĩ no ngiona igithio kamenyaga uri ungigera gacira uri okuma ari no cio ngiagera no gwe tware maundu mationete megie mweshimwa Irungu Kang'ata uyu seneta wako no twari nake gwa kahinda gaka na maundu make nimo makoretwo makiri iguru muno makiri megie BBI na uregani wake muno makiria thiini wa gitaro kia Mount Kenya gitumi ni riri we ni ugo ria kuri tietere ucio ni uma uri gututurite tumerite muni ona ria ndari handa kuri munini wa bururi munene wa bururi atige guthikiriria andu oke aigure turamu athie ground riu uri wagithire ground ni agithire ndakirwo nake akiuga riu uri tondu mutumerire kethie na nyandike marua na agikuria mundu angiandikira munene wake marua nikeko ni muonanaga nake ni aracokirie arauga ona akamationaga hindi arekagwo interview andu angi arauga onake ri ageragia ikiro koguo ni kuonania ona mundu gwitwo Kahuria wari na uma ati mundu gwitwo Kang'ata kuringana na gikiro kire giake na wakemea mundu gwitwo Kang'ata kuringana na uria kire thiini wa thirikari no ya Jubilee ti mundu muhuthu na ni mundu ona angihurira mutongoria wa bururi thimu direct na ikoreke oyo no kuringana na ndaikoro kiuga hiyo no heno huthu ndagenda korwo akimuona kiruta giki uguo na undu ucio ni aracokerio rero ni riri he mundu etagwo Murkomen yana tari kwiyatira Kang'ata tha icio nake mwikaga tera mwiriria atiriri Kang'ata we uroire gitiriria gutarario na munene ati ni riria ndari munene na akamuhurira no riu umuthi uyu we woya ria gutareka atia na Murkomen akamwira maundu mathukire riria munene wa bũrũri atige kuoya thimu citu tukirwo no nginya tugere handu hangi no ucio niguo thina koguo gwiciria kuringana na Kang'ata ekite uria kwagirire Kang'ata ageretie ni frustration ni ari gukoni urenda kwira mundu ni urenda kuganya urenda no ndo amuna ukinya handu wandike ugathie gwa kore mwana kwandikire marua hau ri niguo ndukanambe guthoma marua aba wicokere mwana andika marua niki niguo ni ati njikite akaga kunginyira nji riu hane ho Kang'ata agikinyira akiandika marua mari no ndu munene muno toni agitariirie wega na ngoro theru niguo no na wandu ya tono igwe no mari kuringana na Kang'ata ni arauga we tuwe wani ari marua ma kwimiria no andu aya nani andu aya andikire marua kana kuri andikire marua akiamba kuneana niguo magikinyire mutongoria wa bururi aya no macoke gukorwo makihithuria thiri tondu riri ni ndakwirire kwa uhuru ni kuria mararia andu a me BBI na handshake ingi ni kuria mararia na mwaka utanathira ni ukuna tugukorwo mokite aria megukorwo maugite riu mani twakinya mwico na tukwambiriria na mwico ni urenda kureho yo ria ya Ruto ito no makiariti ya hau ngathiti na makauga riu ni twonoga riu ni tukurehe Ruto ni tukumuingata niguo riu kuona andu aria mairaga huruma na aria mamakaga tondu kwina mundu kauga wa impeach Ruto gwaku no wa impeach na gikuyu matigwitikira utigani ukuo na MP agikono igota mariti makiwe wathu weka atenya mwa impeachment ya Ruto kuria ngira andu marauga atia matigihota nayo kuhurana ni guthi na ukite ni atiri riu twatomire BBI nyona haria turi riu turaria riu ni ithui versus mundu uria na waro kiama kia Jubilee mahinya make mothe na ikio kana tumurio kuritie njoke uria kuritie kana ni kwaruka ni kugayukania kinya mitaratara yothe riu gutiri mitaratara kinya uthii na mbere riu ni tuhure mundu uria athire muno
Mundu gwitoka ngata muthenya wa ira arari suppose kana kuringana mucemanio wa gitafanitio ni eyumirie akorwo agicunga muhera kuri mutongoria wa bũrũri na akorwo agicunga muhera ona ningi aririe bũrũri mundu matiganite megie BBI undu uyu wothe mundu gwitoka kangata ndiamenya kana arumire gathutha kangata akora twikathie mucemanio marikia ri oyero uge etererai hanini ni ngumwira no gwakinya ni press conference na mara press conference no maramwetagirira oke no muico ni marora aigirie bata ari arathie arumire gathutha andu akinya gokauga atiriri giti giakwa ni more important gukira maundu maya mangĩ na maundu tabari twanona nginya kwi muheshimu wa Isaac Mwaura undu witwa Isaac Mwaura kuma kuri mwena wa Ruiru ri onake ni umwe wa aria magĩkorwo makiuma mwena uria makiuma magoka mwena uyu ungi mundu witwa Mwaura arake mwena uria tungikiuga arakiri muria wa kunyita mbaru mutongoria wa bũrũri riu mwena uria agithire ri ni mwena wa munini wa mutongoria gwekire atiriri na ni cartels ikiamba ikigania maundu meri ati okorwo we muna munini wa bũrũri ri ndura support yo na gikinya handu ni hakinya handu no nginya ugitwitua tondu tene kwa kiri thirikari imwe ya Jubilee na abunge na ingira meragwo ni maumite munini wa munene wa bũrũri gitio ri ti kumuima wonekana ukiria na munini wa bũrũri ri no ima munene wa bũrũri gitio na thutha ucio ke nyuge ni gwetwo na privilege ona kwa ndigo kiwa twaririe akuona na mheshimiwa Mwaura na ngimwira mheshimiwa Mwaura ni ndi rokire kuri andu mari no wa mwiririe uguo umete ngimwira mheshimiwa Mwaura ri gukoni tene ari onari no kuhurore ni rokire kuri andu mari riu no ko riu na kwedia ri ni raithi gukira wina kuria kungi tondu ground na ni njugaga uguo ndiwe gucie karumboka ini toni ndiwe no aineta karumboka u kerago ikuria wikaga warakara mweki wa kuria wandigire ni twekire atia ni twendanire riu hathire atiriri haha Uhuru ni atutigire Ruto kwa ihinda inene muno na tukimwenda nithu turakimwira atiriri munene tiga kurakara kana ugiki uria wikaga warakara muhiki uria watutigire Ruto ri ni twamwendire Wanjiku ri ni endire Ruto ugwika atia no niguo kuri uguo niguo kuri ira ri kamanda ni akua Raila mathie kuria Bama ni abana mucemeka muno makiria ndi ya period ngiyorera nerari improve ndiro na wina thina na urari improve ndwari mucemanio wa gubangwo mathie ri ona huyu baruti je Ruto akianire no ndo maramuriria ate ona kwa na barocio nekana unaona we mode kwa unaona mucemanio ucio kinya Ruto Raila na gojeni tulieni tondu akiaria ri na ndo maramwira huyu baro Ruto dikiririe ikira ona bishereko mundu gitwa mheshimiwa Kahuria kiti atiriri ni muregatha na ni murenda gwika ati mugatuonia urume na huyu Wanjiku ni akinyite na turorete andu hatari hega idea niguo tondu mundu agitwara kono hinyiririo kona ni ukinya ukauga ina vicina na reke Ruto na Raila na Uhuru niguo na andu othe maranyitana nao mathikiririe uria ground irauga matie kuhinyiriria Wanjiku uyu ugiuritwo muno getagwo Wagio niguo ni gukinya handu auge enough is enough na tuonete mabũrũri maingĩ mũno no makinya makauga nĩ kaigana munene wa bũrũri andĩkanĩtwo ndĩrathomagana nĩ ũru mũno atwĩra ũhoro wa rotational presidency rĩ nĩ ndathire page-inĩ ya State House na maũndũ marĩa erĩtwo rĩ nĩ maũndũ nake we atecirĩtie nĩ werũ tondũ nĩ makinyĩte makauga cigana nĩ cigana guoya ũrĩa mũratwarĩria nĩ twatiga kũgũra rĩu ũkabira nĩ twatiga kũgũra na arerwo ciugo njũru mũno na ndigwĩciria nake nĩ areciragia andũ no makinye mamũrio reke twambe tuthi mwena ũngĩ mheshimiwa Kahuria hena handũ tũkũhutĩrie maũndũ megiĩ ngumo ya mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũndũ ũmwe na riboti ya BBI gũkorwo ĩkĩgũithio thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya thikũ nini hĩtũku mũndũ ũgwĩtwo kana CS wa gĩthomo mũndũ ũgwĩtwo Zack Kĩnuthia hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Maina Kamanda magakorwo makiuga atĩ no mĩcemanio ĩtano tu peke yake ĩrabatarania uko makenina ngumo ya Tangatanga thini wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya undu uyu andu aya matũire ku reke ngũrie kĩũria kamanda athiĩte Mũrang'a kahũrwo Zack Kĩnuthia rĩ tiĩte ikara Nairobi nĩ athiaga Mũrang'a abunge rĩngĩ arĩa maroneka rĩ makĩrĩ mwena ũyũ magĩte tondũ mathiĩte mĩcemanio ĩno rĩ magĩte gũthiĩ mĩcemanio ĩno ĩtandatũ rĩ karĩ mĩingĩ gũkĩra ĩrĩa mathiĩte mathiĩte mĩcemanio ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthio nĩ mũtongoria wa bũrũri reke ngwĩre okorwo mũtongoria wa bũrũri nĩ ngwĩrĩte ũguo maita maingĩ tondũ twĩkĩte onake mũtongoria wa bũrũri athiĩ na kĩbua kĩu enakĩo onake agathiĩ oerwo wheelbarrow ũrĩa tũtangĩenda kũ-happen no athiĩ ũguo athiĩte nĩ agathiĩ oerwo wheelbarrow Wanjiku nĩ mũnogu Wanjiku ti wa kwĩrwo
na iguo kinya na tondu uria nake ngwire kiria gwathire ni atiriri Ruto athiite Murang'a maita maigana athiite maita maingĩ makiria ma 10 niguo andu ake mathiite kuu maita maigana makiria ma 10 no we uke mucemanio mwe ugarure Uhuru to ni athire Nyeri mucemanio mwe tondu akithie tandatu yo marauga ri no agithire Nyeri Murang'a Kiambu Kirinyaga Meru ri magatandatu ni Embu ri to ni athire Nyeri ri marakuina BBI niki ho mucemanio ndu guteithia Uhuru ri kiria wika ni guthikiriria mamwire uma wao tia mere uhoro wa andu kwirwo atongoria kwirwo ri andu ni mendeirio na ni wega muno tondu na ningena muno ithu twiririe andu ati kana munena wa uria twendaga ithui Hasra Nation yatwiririe ati leadership is going to be top from bottom to top information yeri magari turenda guthio no thikwira turenda guthio ko BBI yale yakuhituka ri ndio enge mwaka ule ugitana thirari Raila Uhuru ni ugite ni eguka centro na akiuga ni eguka mwaka urathirire gwika uguo na eno hoti no thina ni riri okana githuri ndire mutomo ni ri haria ni thibitari mahinguraga akiuga na gutire mubunge ucio kwa niguo ona bunge ni kuria mwena wa Murang'a andu mekaga uguo baba nyoe korekaga ni ofiri niguo oka ni muigua muthenya ucio ni ma mugethamba mukamwita no mathie ri mamu ajure mutuire nake ri mugacoka na mugutigwo nake uguo micemanio Uhuru ni eguthie Murang'a niguo ni eguthie Kirinyaga na andu ni meguka ingi biu niguo no atakera andu kiria mekanire na Ruto na atie kurehe ukabira niguo gutira andu makumuigua ni ndigite ground o muthenya ida ndi ground ya Ruto kandi ground ya Ruto Murang'a na nyona menya wero na yutukirwa mari niki tureka turamba kwendia macinani wathi macinani uthikagiriria uguo ni ti Uhuru thuire ona ko ni kuria tu ogikuhiririe kuri we no ground ya tuira ihi ko Uhuru ni tumire Uhuru aberia mathi na Raila ri ni tumire tugithama na ni kwenda kurikania mahitia makiria mari na muno izo ni history no Uhuru na ndiwe rariganirwo niki you should learn from history gikuyu gitithuraga muthamaki tutiathurire Kibaki niguo tutiathurire Uhuru tuthuraga against Raila miaka yothe tuthuranite guoya wa mugikuyu koragwo tutiguthura Raila niguo no urahota kuhota Raila ni uyu mundu wetwo Kauria kwai na mfango uyu na rigo no gukoretwo githie na mbere mutongoria kana mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga na mundu wetwo Peter Kenneth wakirikana Peter Kenneth no akorwo akirira running wa mundu wetwo Raila no undu uyu wakirikana gukorwo ugitwarithio na mbere ni wa gitaro kia Mount Kenya guku ni kumu mathigiko makiyukia maundu maya koguo guku no gwikira mundu gwitwo Ruto hinya wa gukorwo akioya gituro kia president wa mwaka wa 2022 undu uyu urabona ate utigire ati Raila ni gukorwo akigira kuria Mount Kenya ri and take this the bank Mount Kenya aikorwo amenderia Raila no aba wako tuciaritwo ni uri ucio ni undu iyo andu ingi maciaritwo naguo na ti kabira mathuire matithuire iteru matithuire college matithuire ki ni kuri we ukurite ona ugikorwo kuragia mwana ukwenda uyu kana uyu na tugithura ciana na yetu aciuragia bene wa Uhuru ama ni wa Raila na ndoi akwami ni wa Uhuru o to ria mugikuyu ona umuthi ona mugitinda mukiuga ungirugamia mugikuyu ugitiga Uhuru athie kiria Nyanza yake okura ito murakiugire ni mana murakiuga na munene wa bũrũri aruga twitikire na twarie ma Kenya ni tribal na ithu twitikire na twarie ma mugikuyu ndangienderio Raila agure niguo wakeri do you know advisor munene wa bũrũri na arugire in control na ni wega muno ria muthuri ukakwa muci akauga ndi in control no ukigwa muthuri akinya gwake gwa ndi in control guko ni gwakwa ukamenya gutire mundu mwirite ti gwake niguo ukainuka gwaku wewe John Mwainyu gwaku ria wenda mane gwaku ndutindaga ukiuga ndio munene wa bũrũri ambĩrĩrie kwa in control I know what I'm doing ukamenya hena undu eritwo kana oyi augire Simba kinyeshewa ayurirwo ko bureno yaurire Simba paka ici ingĩ ciarĩ kuo nĩ ciagire kurĩrwo nĩ Simba akiurĩrwo aurirwo ko coka makamana-inĩ munene wa bũrũri wiki wĩte mũcemanio ũrĩa nĩ ha kwambĩrĩrie gũthũka atĩ andũ akwa arĩa ndatwarire Ruto no manjĩre Ruto ni marenda Ruto tiga kũhũra na mbere nĩonire
miaka ile 5 nani mithiruri we no atutumire ngai tumangireka ruboka gwika ore wika muiku wa kuria wandigeire miaka ile 5 ya mbere ile ruto atirire megire ndiririe kuria nigetha ukathurano tondu ile ni agwite atirire mundu ni ngamutigira na kiruto akira ruto mashinani wega muraura ruto atini ahingurire indo itari kuo bare ni nyinukagira ni ruto wahingurire thibitari ya thiaga ri ni ruto wahingurire thibitari nene muragana kiria kungiri so maundu maingi mothe ma mwaka ucio ngiri ruto wahingurire ria kwari Msambweni ni we deputy governor arugama akauga maundu maria mothe mekirwo ni thirikari na mothe ni ruto wekire atia ukiria ruto anyire endirwo ni akenda ucio aramera ati na giti ndathire ngimwitiria bara kuma Uhuru manyitana na Raila ni bara ni yakitwo makauga ati gutondu marauga ati kuma Uhuru manyitana na Raila gwakagwo Kisumu gwito marauga kuma Uhuru manyitana na Raila Uhuru ndari okase Murang'a athia gwito kana thiko niguo ndo Murang'a marauga no ni athite development project Kisumu taikomi ugo ndo gutuma marauga atirire ni amatiganirie ye ruto ari kuo ri ruto ni atwitagiria no Uhuru manyitana na Raila ri matwara ciothe ku horo kuna ni handshake matiramenyita maru na hanini gwito handshake ekoro ni ya kurehera Raila ri na Murang'a ri na kekwe na kyo ga mamuthuri uyu mugi muno wakiri auge uguo na ndio kulikana wakiri uguo ni uma wale tolodire niyo tondu atuire masina na kurire kurakirikana ati mundu gwitoka ngata muno makiria gya gukorwo ati ne gukorwo akigwa gwana akiga bibia ndia akinyito baru hena giturwa kia gavana akirongoreirie atiriri kuria John Mo we ugo uguo ri niguo mundu wa mbere kumunyita moko ri ari Sabina na kitu wa ruguru Sabina ni amunyitire baru Sabina ugire atiriri ni tukwenda tuikare thi andu aria kinya mangethanagira na aria metikagira tumitikire akigo uguo no le ugite yo ni miari ya mundu gwitoka ngata na no ne cokire kino tukwenda tuikaranire thi uguo rira riri upingamizi na mitikiri tondu ndo amatuire ngirau na nikegwira tiga ni mundu akirega ri tani ndirakwira ngirau especially ni ndio kuria kugithithite Nyeri afraid no ni ngwe Nyeri nikiria nake onore ni ugire we ni acokire kwao kuma uyu ni uririo ni ugite wako gwa kiwo uguo kuma munini wa bururi agiire na we agio kwaria ni andu akere we ni acokire mucii nigetha amorie niki na hindi ni acokire ni gukire na kandu akeuria ni kuma ndaugiririo andu bakwa marega njarie ni ndeuririe mundu uyu woka gwakwa muthenya umwe agiria njarie ri niki erite andu aya kenjikae nao maji na akiwa ni mamwirite kiria kite ni riri ona we urigi ndwenda gwika atia kuigwa no mwaka uyu turi gwikinya mweri wa gatandatu wa wenana niguo ni ukuona kwina ugaruruku kuoneka ugaruruku ri gukorwo gukinya CS aria mekurizaini gwikinya mwaka uyu githira mauga ni keigana ni tumurana kuguo makinyana miradi ya thirikari ndeke kinya handu mundu ndenda gite giakwa na ni uyu hari wathie gwikuru kwa ikuru na kwira gwa atiriri nyoni njugi ndiakaga igwe ikuru mundu wothe wina ambitions ya 2022 irigo riri ikuru ria kwigutemwo ti andu ingi ogi megwitikira gwaka mwaka wao hau andu ni megutharia ri ti ikuru muno ndiambiriria gwetuka kwiruha ni ri gwika ati na ngukwe history njega muno mundu wetagwo Moyo nake na kwigatha guku mutatuona lazima huyo aongoze nini Uhuru akwiraga atiriri mena Ruto mahoteirwo me State House ithurano cikianirwo ni mahoto mari State House na makima magithie KICC karugano kau nio kaiguite haria Ruto ugaga maumiraga mariga na magikinya mari agandwana mari State House tondu Uhuru ya Moi ndetikitie no ahotwo ni Kibaki niguo na hana hotororete Uhuru ndari aretikia system no ehotwo niguo ni haso no na keria ageka magua system ni kahuthika ona keria rimwe ni athia akauga tondu ndio athia atiriri na ti sio tubo inasema nani atakuwa kiongozi ni kura ya yule na kura niguo uria moragia atiriri Ruto moragia inyo mwenda kwa mwira bodu ukaigwo kwa macinani nikora gituika munene wa uria Raila ni akiambiriria guka macinani na gukagwa kama macinani wakona kwambiriria yerigite guthii kakari niguo na nikora ndari gumicemanio na taratu murauga ri nigukuria munene ni munene wa bũrũri totiria mbere na munene wa bũrũri akauga uguo araugire akagamba akandirira mugetigire ithuothe mukamaka agacoka akiria mieri 6 akaumira akaria ageka wega agacoka kamwana na Ruto mageka ati gutio batiraria igenge 6 irathira ona miaka ene guthira gutio ndu munene twetereire o uguo arokire agaka ati anegena ukamuigua mathiko macio mangĩ ndiũĩ nĩ marĩkũ magakorwo kuo tondũ akĩnegena na mathiko gũtirĩ handũ hangĩ ũkamuigua tondũ agĩthiĩ kũhingũra mũradi Kisumu no gakĩnegenire rĩu mathiko marĩa mangĩ megũka ũkaigua rĩu nĩ agakorwo ecokeire
macio makianegene miaka yathira. Thengio muno makiria turagithie na mbere na ukianiria na Mheshimiwa Kahuria wa Kuria no tukina gake gwa kahinda gake ungikona kiuria kana kaundu ro wothe tutumire ndumiriri yaku kugerera 21632 kana uthie kuria kwa Facebook witu ni Mzalendo TV Kenya ukoro kiraiki no ukoro gituma ndumiriri yaku muno cio Mheshimiwa tukeba withie break gwa kahinda kanini tukende ndumiriri 2 3 cia wonjoria tugicokeria ri tuko tugithie na mbere.